Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter, bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ igongona-inĩ rĩa njĩra ya mũtharaba, Akristiano makĩririkana thabarĩ ĩrĩa Jesu Kristo athire nginyanagia kĩrĩma-inĩ kĩa Golgotha harĩa ambĩirwo. Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria nĩ atongoririe arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki ũkũngũĩri-inĩ wa njĩra ya mũtharaba gũkũ magĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte taũni-inĩ ya Nyeri arĩ njĩra ya kũririkana thabarĩ ĩrĩa Jesu agereirio mbere ya ambithĩtio. Bwana utuhurumie. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri ndũgetĩkĩre kũgayũkanio na mĩario ya rũmena ĩrĩa ĩracogerwo nĩ amwe ya atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, mũbĩa wa kanitha wa Gatoreki wa Holy Ghost Amogus Mdavida nĩ ũrĩtie atongoria ngathĩ itiganĩte hamwe na mũingĩ wa bũrũri wĩnyerekie ihinda-inĩ rĩrĩ na kũhoera bũrũri ũkorwo na ũrũmwe na thayũ. Na kipindi hiki cha Pasaka ni kipindi cha kuona kwamba sote tunajinyenyekesha, tunaangalia kwanza unyonge wetu kabla ya kuangalia unyonge wa wengine. Akiaria thutha wa igongona rĩa njĩra ya mũtharaba, Mdavida nĩ ahinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti matongorie bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matungatĩre mũingĩ ta ũrĩa marĩire mwĩhĩtwa wao wa gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio. Wameitwa wawe viongozi ambao ni watumishi, sio viongozi wa kutumia ubabe, uongozi wa kujionyesha. Na tunalo jukumu hasa kama Wakenya ya kuweza kuangalia nchi yetu na kuielekeza kwa pamoja ili tuweze kubaki kama taifa moja. Arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki parish-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga ono nĩ manyitanĩire na Akristiano arĩa angĩ gũkũngũĩra mambura maya. Twambagĩrĩria thabarĩ ndaihu mũno ya kĩndũ kilomita 4 tũkambĩrĩria hau nĩgetha tũgathiĩ nginya kanitha-inĩ kũrĩa tũkoragwo na magongona ma kũririkana mathĩnio, gũkua ona kwambo kwa Yesu Kristo mũtharaba-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũririkanaga the 15 stations iria Yesu agereire kuma o kĩambĩrĩria gĩa station ya mbere kinya kĩa mũico akuĩte mũtharaba. Mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩtabanirio kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa rĩtana rĩa ũnyitanĩri na ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte rĩkĩrĩirwo makĩria. Na hii ni wakati ambapo tunasema katika kufufuka kwake ametuletea amani, na hiyo amani ndio tunaomba katika ulimwengu, katika nyumba zetu, katika familia na zaidi katika nchi yetu. Salamu Maria.